Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya kũbatithio kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 42 kamũhari ka 1 nginya ka 4 ga 6 nginya ka 7. Mwathani aroiga atĩrĩ: ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, nĩyo thurĩte na nĩyo ĩkengagia ngoro yakwa. Nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo, nĩndĩmĩhete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmagũthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ ĩkĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ horeri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndĩgakua ngoro na ndĩgatongorio kinya kĩhoto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Niĩ Mwathani nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhoto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, arĩa marĩ njera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kandũrũmu ĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, na tũkũina ta ũũ: na gĩkeno nĩũgatamaĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa, na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra. Nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra. Nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa, na gĩkeno nĩũgatamaĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Gathai Jehova, hoyagai mũkĩmũgwetaga rĩĩtwa rĩake. Humbũrĩrai andũ maũndũ marĩekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Na gĩkeno nĩũgatamaĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ mengumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Zayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno. Nĩgũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mũnene mũno. Na gĩkeno nĩũgatamaĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Na gĩkeno nĩũgatamaĩ ithima-inĩ cia ũhonokio.
Githomo kia 2. Guthoma kuma ibuku ria ciiko cia Atũmwo 10 kamuhari ka 34 nginya ka 38. Nake Petero agĩkĩambĩrĩria kwaria akiuga atĩrĩ, rĩu nĩndamenya na ma atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio, na thĩinĩ wa rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ũrĩa wothe ũmũthathayagia na ageka ũrĩa kwagĩrĩire nĩamũkagĩrwo nĩwe. Atĩrĩrĩ, nĩmũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmire kũrĩ andũ a Isiraeli, agĩkĩmahunjĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ ahũthĩrĩte Jesu Kristo, ũrĩa arĩ we mwathani wa andũ othe. Ũhoro ũcio nĩwahunjirio Judea guothe, wambĩrĩirie Galili, thutha wa Johana kũhunjia ũhoro wa atĩ andũ mabatithio. Nĩmũĩ ũrĩa Ngai aitĩrĩirie Jesu wa Nazarethi Roho Mũtheru o hamwe na hinya, nake Jesu nĩathiaga agĩka maũndũ mega na akĩhonagia othe arĩa manyitĩtwo nĩ ngoma, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Johana akĩona Jesu agĩũka na kũrĩ we, akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa gatũmaga tuoherwo mehia. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 3:15 nginya 16 na 21 nginya 22. Tondũ wa mwĩhoko ũrĩa andũ marĩ naguo, magĩkĩambĩrĩria kwĩyũria na ngoro kana hihi Johana nĩwe warĩ Mesia. Nake Johana agĩkĩmera othe atĩrĩ, niĩ ndĩramũbatithia na maĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ mũnene kũrĩ niĩ ũgũũka, ũrĩa ona niĩ itagĩrĩirwo nĩ kuohora ndigi cia iratũ ciake. We arĩmũbatithagia na muoyo mũtheru na mwaki. Na rĩrĩ, andũ othe marĩkia kũbatithio, onake Yesu akĩbatithio, na rĩrĩa ahoyaga, igũrũ rĩkĩhingũka, nake muoyo mũtheru agĩikũrũka igũrũ rĩake, ena mwĩrĩ wahanaga ta wa ndutura. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete, nĩngenaga mũno nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũmũthĩ arĩ thigũkũ ya kũbatithio kwa Mwathani, nĩguo tũtirihaga mambura ma thigũkũ ya Christmas. Na kũbatithio kwa Yesu Kristo kũratũririkania rĩtana rĩa o ũmwe witũ rĩa kũhanana nake. Gĩtũmi rĩrĩa twabatithirio, nĩ twaheirwo kĩheo kĩa muoyo mũtheru, na Ngai agĩtũtua ciana ciake gwĩthurĩra. Tũgĩkĩgĩa na ngwatanĩro ya mwanya na Ngai, na tũgĩtuĩka ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na nĩ wendi wa Ngai tũikarage tũiyũrĩrĩirwo nĩ muoyo mũtheru, nĩgetha agatũrũgamagia wega thĩinĩ wa wendo, na gũtũhe hinya wa kũrutaga wĩra wa Ngai tũtegũthaĩrĩra. Ngai nĩ arakwĩra ũmũthĩ atĩ wĩ wake, nĩ akwendete, na kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha tũhote gũkenagia ngoro ya Ngai, nĩ kũrũmĩrĩra makinya ma Yesu Kristo ma wathĩki, wĩnyihia
na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mũrata wakwa, Ngai ndanyihanyihĩirwo na nĩaheaga muoyo wake arĩa othe mamwathĩkagĩra. Ndũgetigĩre kũmũhoyaga akũiyũrie na ũingĩ wa mawega make. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kandoro rurumo kiesheko.